Aikari a Murang'a rĩu maraikara na hahũ thutha wa mĩgũnda yao na mĩciĩ kuomokerwo nĩ nũgũ iria ituĩkĩte ruo rwao rwa o mũthenya. Arĩa makĩria maraikara na guoya mũkĩru nĩ atumia, kuona atĩ nũgũ icio itiretigĩra atumia ona hanini. Thibitarĩ-inĩ nene ya Murang'a, nurse ũmwe arahonia nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nũgũ icio na kũmũrũma kũgũrũ arĩ wĩra-inĩ wake. Kũrĩ mweri ĩmwe Monday, Labor Day, ndĩ wĩra-inĩ nĩguo therũ yanyumire na thutha na ĩkĩnũma gĩkere. Thutha wa tharĩkĩro ĩyo, abithaa a kũriĩra nyamũ cia gĩthaka nĩ moragĩte nũgũ ĩmwe ĩrĩa ĩratuĩka ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati makĩria. Mũrigitani ũngĩ nake nĩ ekorete hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ icio, no akĩhonokio nĩ mũrunawe mũndũrũme. Rĩu niĩ he mũthenya ndathiaga kwanĩka nguo, tũgĩcemania nacio ikĩndengeria mũno, na niĩ ngĩteng'era njugĩte mbu. Koguo thiĩte njugĩte mbu rĩ, he handũ ndahũrire gakaona ũguo ga gũthiĩ ward 1, na athuri angĩ marĩ hau magĩciugĩrĩria, magĩcingatithia. Koguo nĩ ikoretwo igĩthĩnia andũ, ona to niĩ, nĩ ikoretwo igĩteng'era nginya andũ magĩũka kuona arwaru, kuona nĩ maragiana nacio. Nũgũ icio nĩ ituĩkĩte thĩna kũrĩ aikari a Murang'a na ningĩ arwaru na arigitani thibitarĩ-inĩ, kuona atĩ nĩ irakua nginya ndawa cia arwaru thibitarĩ-inĩ. Thutha wa thikũ 3 kana 4 ũguo ngĩcaria nyamũ ĩno mũrona haha thutha, nĩguo ndahota kũmĩgwatia ũmũthĩ. Already twĩna authority ya thibitarĩ, nĩ kũratuĩkĩte tondũ mũtumia ũcio nĩ mũrwaru na kĩronda kĩu ti kĩhonu, ndamĩũraga moke moe kĩongo na thakame matware Kemri kana rĩngĩ korwo ĩtagwo Kabete veterinary lab. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kũraya.